kuma ngeti cia miti nginya ngeti cia cuma, kuma iguru irimari nginyagia ndere cia ronji, kuma irathiro nginyagia ithwiro, kuma iguru ria nthi nginyagia itherero ria nthi. Mama ni movoro ma Wimwaro FM. CS kana minister wa migunda thiini wa Kenya nitunge muri ona kenetikire auke ku Mwea na muno ambirie ona gucera na guku Embu na nigetha one andu aria o maturite mabinyirikite na magicaragia uria mugunda ucio wa Mwea ungithira mathina. Kuna vijana fulani walikuwa wanasema kwamba kuna wanasiasa fulani wanalipa hawa ama wanatumia vijana kuharibu barabara, kuharibu tu barabara, kuchimba mtaro kwa barabara, kwa ile lengo duni la kuhakikisha kwamba pengine wameharibia mwanasiasa fulani heshima, jina. To give my heartfelt condolences to the Catholic fraternity and the Vatican for losing an enigma, a leader, a father, and a real picture of what the church should be. Ongekora muburo no twarite kana ucurite tiga kwirikia driftire wabata kuthie na maya acio wanonge na takwa matemenje mengi matemariku ndugetikire kurika mairi ma drift bara na drift. Emwe kuma Communication Center musire wa Nairobi ni Sievanda Wega thaa imwe na ndagika igiri icio ni thaa cia gitaru kia Afrika yerathiro ngevoka watinda waro muthikiriria na gitio kinene ngoro ngikunyita ogeni thiini wa metha yetu ya movoro na njira ndasa ngikuthomera nie mbitika kamuthenya Junior Wimwaro FM. Thirikari riu ni athanite atwarithia nduthi akuma Kibogo wa Diria Ngenda gikini giskori bunge kia Manyata kaunti ya Embu aria meriga gukorwo makinyitanira mathari motu kuna gukorwo makivinga njira ya kuma Kibogo kuthii mwena wa Kang'ethia na njira ya kwenja mitaro na gwakia mwaki makorwo magicaranwa nao ne venya watoria kungivotekeka kwa njira muthenya wa umuthi. Mwandiki wetu Anthony Ndwiga ni kiarato vingura movoro meto na rivoti ino. County Commissioner wa Embu Nike Jacob bora kiari na andiki ya mworovu wa musemani wa ugitiri augete atiruni na kinyate maavitha avini maragwemana na anake anduthi kuma mwena wa Kibogo na ario merigite kwa makienja varavara na kuwekia mwaki utuku varavara ya kuma Kibogo kwa ndiye mwena wa Kang'ethia. Tuliketi na watu wa Kera na leo vile tunaongea kuna kamati ya usalama katika sub-county Embu North wanahoji wale vijana. Ni grupu ya vijana, pengine ni vijana tu walipoteza direction, lakini watatueleza. Obora kigo wanario kuri na ario kavindari gaka magwatitwe na niko maravongwa mavoli niguo kumenya na kinyi muoroto wao wa kuruta mutugo uyu. Mutongoria uyu wa wathani wa matu akiuga ni mugaru na watho andu kuthukangia indo cia mwingi. Ni kinyume cha sheria kuharibu mali ya umma. Lazima afikishwe kotini. Kwa sababu first tutahakikisha kwanza tutatafuta lengo what was happening na nani huwa walituma watu huko, kwa sababu pengine kuna contractor alikuwa na amepatiwa kazi, pengine wanafanya normal maintenance ama walikuwa wanarekebisha pengine mtaro ya maji, so lengo itajulikana after mahojiano. Kuna hewa ugo bora kiuga uthuthiri wa mbere wona neti anakia niko mari vitwa ni muteti umwe niguo kuthukiria muteti uria wengeretwa na njia ya kuthukangia barabara eno, ambaye kuna vijana fulani walikuwa wanasema kwamba kuna wanasiasa fulani wanalipa hawa ama wanatumia vijana kuharibu barabara, kuharibu tu barabara, kuchimba mtaro kwa barabara, kwa ile lengo duni la kuhakikisha kwamba pengine wameharibia mwanasiasa fulani heshima, jina, ndio ionekane kwamba huyu mwanasiasa ama huyu kiongozi haifanyika. Ego kwa akiuga uthuthuria wa kinyini ukuthii na mbere niguo kumenya muoroto wa anake wayo uriku na wavo ugotigira ati tiocokirwa ringi na ndo kwa makithukangia barabara. Na hii si kitendo kipya, hata last year tulipata vijana hiyo same area wakifanya kitendo kama ile. Ingi ripotera kuma kaunti ya Embu mbetagwa Anthony Ndwiga. Rede kana maundu mamani gatagatereka maria tugukorwo tukiariria na njira ndasa thiini wa kivuani gitu kia Wimwaro FM kivua kia muthenya wa umuthi dukathi varasa na mitambo kiuria kinene ni uriku aratwarithia na mbere maundu ma urivani atongoria kana imwana ikarivani atongoria uria kurakorwo gukirikana mathukangie varavara cia mwingi.
tutigithana icio uria wari mutongoria wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni anyitanirite na etikia kanitha gatoreki gukungwira muturire wa Baba Mutheru Francis. Kenyatta vamwe na atongoria engi guku bururi makungwirite muturire wa Pope Francis makigana wirutiri wa Baba Mutheru makiria gutethereria aria avinyiririe. Igongona ria mitha ya kiririkano kia Baba Mutheru riekika guku kanithari kana riekika kanithari wa Holy Family Basilica guku muciiri wa Nairobi na gwikinywa ni atongoria matiganite. Francis akavuru kwa muthenya wa rucio kanithari wa St Mary's Major Basilica muciiri wa Vatican bururi wa Italy. Avurukire no kurwa miaka 84 vuva wa gutorwa ni murimo wa gukua ciiga kana stroke. Kuma guku muciiri wa Nairobi, Joel Kimani wa Njuguna mwandiki wetu ni arekinyetie kanithari wa Holy Family Basilica. President Uhuru Muigai Kenyatta anyitanire na etikia kanitha-ini wa Holy Family Basilica igongona-ini ria kuririkana Pope Francis, haha agikungwira wiruteri wake munene hari utungata. A man who, despite his high position, did not walk in and amongst the high and mighty in the world, but rather, like Jesus, chose to walk amongst the poor and those most in need. No atugiretie winyihia uria Baba Mutheru arari naguo ona thengia wake gukorwo aratongoragia mabilioni ma etikia. He didn't pick and choose, and even the most vulnerable and the most outcast, he was able to ensure that they were given solace and comfort. Truly a man who walked in a path of giving dignity to human life, regardless of whichever condition one found themselves in. Was that here was a man, a leader of 1 billion plus people across the world. But this person who he chose to engage with, he followed up with them even after he left Kenya, communicating with a person, engaging with a person. What greater show of humility can you ask for a man than that? Ni igongona riria rigutongoragio ni murugamiriri wa Baba Mutheru guku bururi-ini Nuncio Bart Van Megen uria uritie etikia kurumirira nginyo cia Baba Mutheru kuona ni arendete guteithia aria matarehotete hamwe na kurimira thayo uge ota uyu ugikorwo na muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Nairobi Philip Anyolo. He identified till the end with the voiceless, with those who are trampled upon, with those who apparently have no rights, with those who are rejected, with those who are not able to speak out, that we speak out for them, that we defend them, that we shouted from the rooftops, peace and justice, glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Pope Francis, rest in peace. Amen. Hamwe na atongoria angi aria megwikinyitie igongona-ini riu ni mucirithania munene Martha Koome, munini wake Philomena Mwilu, uria urari minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi, orundu umwe na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa. No atongoria kuma bunge ria kaunti ya Embu wanao matina korwo magitigwa vova gukorwo makinyitanira na atongoria engi vamwe na arumiriri a kanitha Gatoreki gukorwo magisakaya giko kia Baba Mutheru makimugweta ta mundu arari na winyivia mwingi. Anthony Ndwiga ni arekinyitie thini wa ciikaro ino cia bunge. Arugamiria ya wandiko vitukira ndumiri cio cia macakaya maimbunge ria kaunti Embu maugite Baba Mutheru arae mundu mwenyithia na wanathengia ukora aratongoragia makiria ma arumiri bilioni 1 thini wa kanitha uyu wa Catholic. MC wa kithu kiombunge ria kaunti Embu Yvonne Mati akiuga Baba Mutheru Francis arari kioneria kia winyithia na mundu mwenye gutethia aria kanyereruku guku nthi. To give my heartfelt condolences to the Catholic fraternity and the Vatican for losing an enigma, a leader, a father, and a real picture of what the church should be. If humility was a person, then I think Pope is a man with total humility. MC wa Kithemo Julius Kauri atuata Cristiano mahina ondu wa ukenera kuona Baba Mutheru anakuira muthenya ureguo na a Cristiano manakungwagira kuriuka kwa Yesu Kristo. Being a Catholic, I wish to share the same message of condolences to fellow Catholics. We are so certain that we are celebrating the resurrection of Jesus, and at the same note, we believe they have walked the same journey with our Pope and they are in good heaven. Mwana wake MC wa Makemanike Philip Zangi
akiuga ta mũrũmĩrĩria wa kanitha wa Gĩkatoliki nĩũrĩtwo nĩ mũtongoria wa kanitha wake. I am one of the mourners because I'm a staunch Catholic and a strong believer in the Catholic faith. The church has lost a leader, and it is not only the Catholic Church. The world has lost a leader who was not only compassionate but also very concerned about social justice. Arũgamĩrĩri aya wandi makiuga baba mũtheru ararĩ kĩonereria kĩaro ekia ũkristiano mũkinyanĩru. I also stand on behalf of all the Catholics to receive the condolences from the honorable members. At this time, Mr. Speaker, when we are mourning, we really appreciate your messages, and we are concerned. And we want to say that only God gives life and God takes life. Ingĩripotera kuma mbunge ya kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndwiga. Nayo kamiti ya kuthũrima andũ arĩa maravoete wĩra wa gũtungata ta makomishona kamiti ya ABC nĩ ĩthirĩtie mĩbango yao mũthenya wa mũthĩ. Mwenegiti wa kamiti ĩno Nelson Makanda akiuga marakorirwo makĩruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki mũnene matagũkorwo makĩroria mũrũgamo wa gĩũteti kana mũthuthukanio wa guothe. Johnson Mureithi ni mwandiki wetu ni aranyorokia ino. Well, alhamdulillah. Mwisho kamiti irathuthuria guthurwo kwa muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya mvaka na gĩthurano bũrũri-inĩ o hamwe na makameci na ero nĩ korirwo ĩkĩrĩkia ciikaro ciake kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno nĩwe Nelson Makanda arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa megũkorwo magĩthurwo. Kenya, as you have known, the democratic space has opened up for everyone, and we celebrate that democratic space. Anybody can face us and challenge us. They can go to court if they so wish, because Kenya is a democratic country. But as far as we know, we have conducted this process according to the law. We have paid serious fidelity to the requirements of law. Na kuona bau kabere nĩ kwambĩte kũgĩa na gĩthagathago thutha wa kwĩrĩkana kwĩna marĩtwa atandatũ makoretwo makĩingĩrio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Makanda nĩ akorirwo agĩtetera. 6 names were not sneaked in. It is our role and responsibility as a selection panel to shortlist. It's not the role of media, it's not the role of anybody else. So the panel exercised its duty. And upon considerations, we also included 6 names, and it was not a sneak in. We published the names so that you could know that we had published the names. Na kuona Kenya mwe na vura nĩ ivoto cia kĩmũndũ mathiĩte igoti-inĩ makĩrana na kamĩtĩ ĩno gũkorwo ĩkĩandĩkithia magũkorwo magĩtuĩka makameshina. Makanda nĩ ugĩte o mũndũ arĩ na kĩvoto. Marĩtwa mamatanyĩte gũgatwarĩrwo mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩ tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ kũrĩa gũkorwo na kĩbarũa kĩnene gĩa gũcagũra ũmwe gatagatĩ ka erĩ ũrĩa agatuĩka arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mvaka na gĩthurano acoke acagũre atandatũ gatagatĩ ga kenda marĩa megũkorwo magĩtuĩka makameshina mbere ya gũtwarĩra mbunge ya bũrũri. The names that the president chooses, 1 for chair and 6 for members of the commission, as they are approved by parliament, they shall become commissioners, and their conduct and their action starts there. They take responsibility of their actions. Whether they do good or do wrong to Kenyans and to the process, it cannot be the responsibility of this panel. Ngirivotera Inooro FM, njitagwo Johnson Mureithi. Ni wadomono Johnson Mureithi na tukitigana na mau athuri a Nyangi Ndirĩrĩri Cultural Group ndone maudite minister wa migunda gũkũ bũrũri-inĩ Alice Waume gũcera migundari kana mũgũndari wa Mwea ũrĩa ũkoretwo wĩna ngucanio gwa kavinda karasa na nĩguo akorwo agĩũka na kĩvonia gĩa gũtũra kĩa mũgũnda ũyũ. Anthony Ndwiga ni aratarĩria. Makiaria mai mũcemanio ũrĩ mwena wa Nembune na kũrĩa kuma aracemanĩtie na athuri na onge a gĩkundi kĩa Nyangi ya Ndirĩrĩri. Mwandĩki wa gĩkundi gĩ Patrick Kamwega augĩte minister wa mĩgũnda Alice Waume nĩ ũbatiĩ gũcera mwena wa Mwea nĩguo kũvota kũgĩa mbica ya ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda na macario kĩvonia gĩacio. Nũndũ wa CS kana minister wa mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya nĩ tũngĩmũria onake nĩ etĩkĩre aũke kũu Mwea na mũno ambĩrĩrie ona gũcera na gũkũ Embu na nĩgetha one andũ arĩa o matũrĩte mabinyĩrĩrĩkĩte na magĩcaragia ũrĩa mũgũnda ũcio wa Mwea ũngĩthira mathĩna tondũ warĩkia kũgawana ũkorwo kwĩna maũndũ mama harari matarĩ na ungumania na matarĩ na mabeni ũma nĩ mbice gũkũ Embu gũkũra kwĩna thayũ. Kamwega wanario akiuga wanario wegucanio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtĩkanĩrwo nĩ ũbatiĩ kũrwo ũkĩthingatwo nĩguo kũvota kuona kĩvonia kĩa ũrĩa mũgũnda ũyũ ũngĩgagwa na mbara iria ikoretwo ciĩkuo ikorwo ikĩthira. Nĩ atĩ no twende mũno ũguo auga ũboro ũkonanĩtie na MCAs
mwena wa Embu eguru makore make koroma nao makihusishwa thiinwa mubango wa NDR iguru rigie kwariria mugunda wa uria ungigawa kuria Mwea. Mwena wake mwenegete waoneke andu ireri akiuga nikivakire na kuona tema MCA kuma mwena wa Embu eguru matikweto makirumbuya na ndeto ciegie mugunda uyu na gutwikikite ma MCA 12 matinge tonywa mubango ri riu nwa gavana nikiongetwira kana ni kwabetanetie nao kana nio maregire. Ireri akiuga riu gavana wa Embu Cecily Mbarire ni ubatie kumeta micemanio ri iria ithiete ura mko egie ADR ya kwegusania uria gwa mugunda uyu ungigawa na county commissioner uria ratwikire chairman wa ADR ni undu wa Mwea settlement scheme. Tafadhali mugerie county commissioner na gavana magerie na matige mona Runyenje ni kwauma MCA airi aria magakirisa cio wengi Manyata kuma MCA airi aria magakirisa cio wengi. Notu wanakona iwao athuna ongia ya wanario ni marenda Rais William Ruto gusera kaunti ya Embu ni gukuthikeria mathina mege mugunda uyu na uregu ongevota kuona kivonia kiaguo na wavo kuthikeria maundu maria menge mwingi wa kaunti ya Embu ungekwa winamo. Netwaria na twabitukia thwe turi athuri kuma Embu netukugira President William Ruto auke Embu nigetha tumuve mathina metu tondu Embu kwina mathina menge muno na mamwe maria makonie migunda masira no atwende auke nigetha tumuve mathina mau undu ucio ni twetikania andu aria metikira uguo njare guru kuma mwena wa Nembure gicigore ombunge kia Manyata mbitagwo Anthony Ndwiga. Na tukithie na mbere na movoro metu ekaria giciko bunge kia mbere yetherero ni makanyiritwo gukorwa makithema kumanagia na mogwati maria mangionekana kumanagia na mbura nene iria ithiete na mbere gukorwa ikiura mubunge wa giciko bunge kia mbere South Engineer Nebati Muriuki nikiakoretwe akiruta mwitoyo guko akioria andu makore makithema gukira mivuro iria misuru no tikuvana gwata mutugo no athiete na mbere gukorwa akiranira barabara iria ingikorwa ithukite na iria itarathika kavinda gaka nigakorwa ikithondekwa wona mbura yatiga kura. Mbura ĩno nĩ yũkaga na mathara mengi muno ũngĩkora mũburo tondu njara cietu iria imwe nyingi ni cia drift itire karavat ũngĩkora mũburo no twarite kana ũcurite tiga kwirikia drift ire wabata kuthie na maya acio wanongiona ta kwa mateme mengi matemariku ndugetikire kurika mairi ma drift barabara iri na drift. Mbura ĩno nĩ twiciga korwo na thina nyingi muno kuthukia barabara ni tukugeria uria tungivota kwiga barabara ikivotaga kuthiika nyiva vanini tukathondeka barabara cietu ringi wega na niguo ivote gutumika. Koguo andu a mbere South ni ramuvoya mungiona mbura ikithukia barabara enya kuganga barabara ni ithondekwe tondu itingithondekeka wega mbura ikiuraga niko tukageria gwika ire gwitwa maintenance ya gutuma ithera barabara ni irathiika mbura ya nyiva tukiongerera mbeca cia kuruta wira barabara na ikithondekwa wega. Bitikiria turikiririe na rugano ruru varia muthikavu wa kanitha wa ICK thiini wa diocese ya Mbere Ndagitari Moses Mashamba ni auritie mwingi wa kaunti ya Embu na makiria atongoria angathi itiganite cia giuteti gukorwo makigithia na njira nene maundu megie kithomo. Akiaria mwena wa Chicago Mashamba akioria atongoria gukorwo makiga migao minene ya basari nekorwo ikigawa na waragania niguo ciana cionthe ivote gukorwo ikithoma. Mashamba kavindari wa kauni auritia ciari gutigira ciana ciao ni ciakorwo igicoka cukuru kiumia giukite kavinda karia wakorwanirio mwambiririo wa tamu ya kairi ya mathomo. Lengoria andu Embu kaunti ria kwa jumla ni ciana ina ciari kana ciando no cia guku nitwagirirwo go support boro cio kuthomithia ciana muno resource ire twina cio biire twina cio muno monda twina motoro na njira biashara urimi kana gwandikwa nitwone ciana itekwenga twana ciana ni kuthoma wega na no tukaworia cimio etwa constituency kana ria onda mandire kana mabasari ni ibe kiwango kinene muno nigenda ciana icio ni twicia toma no tonga wetu wa Embu na Mbere tonda gitaru ucio engineer ucio mwalimu ucio ando cio mathoma magatwika uteithio munene wa gwika maundu manene magukuria kaunti no na gwata icunjiria maumite.
na gukinyavo nivo ni akoronge kiraga turumo ka movoro metu ma themwe ya vitu kiendage ka 20 ningado cia mwanya mwakiria nondo agututhura vomona gutwivoka tuthi na mbere gukorwo twikumenyithia movoro watore mathiete na mbere gukorwo makiyumiria kumamiena na miena ni tusanga maturari na twadikie gusanga maturari ndagikarite varasa tusoke wavana ni gutukorwo tukivuva kivuani kia Moro FM na tuyuria atiriri watho na maondo megie thukangia wa indo cia mwingi ukoragwa ukithiatia riria kwaga varavaretira vitukika ni wega ika mundu wa mwaki ikenjo mitaro kana nindui na watongoria kurerikana nao ni marari vando gukorwo makithukangia varavara ni ariku na mwiso wa maondo mama monthe ni tukorwa tugithira njireri kumakiria tukicokerera maundu maria mathiete na mbere gukorwo makiyumiria kuri gomona wa Kibogo kiririkanagwa ni kurikitie gukorwo gukirutwa notisi ati andu aria onthe makorwo makinyite temi thiini wa kwenja mitaro utuko vamona gwakia mwaki varavarari ya Kibogo kuthi mwena wa Kang'ethia makorwo makianjiriria gusaranwa nao Namau marai movoro mawe Moro FM waugu marekeka nogu turadina mberna ukinyiria mo nigwe gwatire mauna mengi tuma SMS ya Kigo News gwe 22200 ioni news gwe 22200 we Moro FM nyungu ya movoro